katuni kau kararĩrĩria kĩ karonani gatia rĩu ciana citũ twacirekereirie tũgĩtuĩka busy na mawĩra maitũ kana shughuli citũ no tuohaga ciana na TV ici cironania katuni kuo kwa ihinda rĩrĩ aciari nĩ tũriganĩirwo nĩ ciana tũracitegana katuni nĩgetha tũhingie mabataro maitũ ka maũndũ maitũ tũkanyitirĩra mawĩra maitũ tũkarekereria ciana na TV mũno tondũ ona kũrĩ atĩ ona kũrĩ ona ifindi ingĩ ona ciana ona cironanio ta tutun no ifindi icio citiagĩrĩire nĩ kuonwo nĩ ciana nĩ ifindi ciĩna ũrathoni. Thengio mũno nĩ ũndũ wa woni waku wa mũrathathi kũrĩ we na ihenya njũria atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ mwana ũyũ tondũ nĩtũuga atĩ katuni gaka nĩ kahũthĩ tondũ arona arĩ mũnini githĩ tiguo na tuuga atĩ nĩ harĩ ũrutani ararutwo ũndũ ũcio no ũmũ affect mũtũrĩre-inĩ wake wa nahau ũguo kabere-inĩ nĩ gũkorwo atĩ maũndũ marĩa onire arĩ mũnini hihi marĩ maũndũ matarĩ mega thĩinĩ wa tutuns tũtũ. Mũndũ atahĩkaga kĩrĩa arĩte ndũngĩtahĩka kĩndũ gĩtauma nda-inĩ yaku koguo o ũrĩa matukũ marathiĩ tondũ rĩu tekinoronjĩ ĩroka ĩthiĩte igũrũ ta rĩu andũ arĩa mena ũthii wa na mbere mũno wa TV mĩciĩ-inĩ kwao iria ciĩkagĩrwo nginya madici kũrĩa igũrũ ĩyo katuni ithiaga 24/7 ithiũrũrũkaga kuma rũcinĩ nginya gũgakĩa na nĩ nyingĩ ona imwe we wĩ mũciari ndũĩ ona ndũngĩciona na rĩu rĩmwe nĩ ũgũkinya handũ ona ũgachezwo ũkonithio hatirĩ handũ angĩena katuni na tondũ we ndũrĩ interest one megũthiĩ na makone kũrĩa kũngĩ kũrĩ nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno rĩ nĩ kĩrĩa tũrekĩra thĩinĩ wa ciana citũ thutha wa maũndũ macio mothe marekĩrwo rĩ we nawe rĩrĩa wĩna time rĩ wĩkagĩra kĩthĩinĩ wao tondũ hihi ndũrĩ ona time ya gũbota biũ one nĩkĩ marona rĩ ndũrekega kũhe story na twana tũu tũnini twĩ tũrũgano tũingĩ mũno nĩ tũgũkwĩra huyu ni boy alikuwa na wa boy mwingine wameenda wakawana wakaenda wakalala rĩu nyita rũgano rũu ũrĩa ũraheo wĩrwo rĩu mwana aroretio raini ya homosexuality kaĩnji kau kanjagia kuona katuni nĩ kaĩnji gatoĩ kũhitha kaugaga maũndũ mothe koguo mũciari kiriĩta gataimu ona akorwo nĩ ga Sunday afternoon ile katuni ilikuwa inaongea juu ya nini rĩu ũgakĩrwo huyu ni girl na huyu girl ni friend yake wanataka kuoana rĩu nawe ruta kĩu airĩtu matihikagia airĩtu mahikagia arũme arĩa angĩ katuni kau akona menye kau ti ka Ngai rĩu nĩ karĩ kũragia ili ya God ama ni ya shetani ũgagĩthiĩ ũgĩkĩpikaga the unfortunate thing nĩ atĩ tũtirĩ na tha icio cia gũthikĩrĩria ciana. Thengio mũno wa mũratha ndende twacokererie tũmenye atĩrĩrĩ nĩ atĩ tũngĩhota gwĩka twĩ ta aciari nĩgetha tũgĩe wĩigĩrĩrĩku wa tũtuni tũtũ tũronwo nĩ ciana nĩgetha ndũkanegwatie atĩ niĩ ndiũĩ nĩkĩonaga mwana hĩndĩ ĩrĩa atharũrũkanire akinyia mĩaka ĩngĩ ĩho kana mwana ambĩrĩria gũtuĩka rebellious mauna mangĩ maingĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Mũgĩkũyũ ugire atĩ mwana ũrĩ kĩo ndagaga mũthambia na nĩkĩo andũ mwanya mwanya matũmagĩra njĩra ngũrani cia kwĩyethera ũboco wao o mũthenya. Ĩno nĩ ndege thondekete no nĩ mũthemba wa V22 Osprey. Mũndũ wothe wĩna idea gake ka mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ nĩ wagĩrĩirwo gũgekĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge agĩkũmenyithia maingĩ megiĩ wonjoria na ũthundũri. They say Jesus is God. There's only one God. Paul was once a persecutor of Christ. Why are you persecuting me, Saul? Who are you? I'm Jesus, whom you are persecuting. But his conversion from a sinner to the greatest evangelist of Christ, baptize me, was a key influencer to the birth of the Acts of the Apostles in the Holy Bible. I need the counsel of someone who is my equal. Someone who walked with Jesus. God told me that you are the instrument he has chosen. Go to Viusasa and watch the story of Paul exclusively on Viusasa. To download the Viusasa app, SMS the word Viusasa to 40984. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie iNooro thaa ithatũ. Igoti nĩ rĩregire kũrũgamia ũkinyanĩria wa igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana harĩ maguta. Nĩ thikũ 4 cia thogora mwerũ wa maguta, mũingĩ na endia a maguta makinyitanĩra gũkaĩra thirikari.
thukuru iria ikanyitwo na njama cia ũhenania igeranio-inĩ cia KCPE na KCSE kahingwo o rĩo. Pink House Management Limited ni property management na real estate agency na tukoragwo na team ina experience hari wendia wa migunda na broti. Kwa ihinda rĩrĩ ni tũrendia broti cia 40 by 80 Kamiti Northern Bypass, 50 by 100 Kitengela na Juja Thika Road kurigania na Juja Mall na mugunda wa eka 10 mwena wa Isinya. Ni tukomborithagia na tukendia nyumba na oho tugatwara andu kuona nyumba hamwe na broti. Uhoro makiria ranĩria na ithuĩ. Pink House Management Limited. We house all your needs. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩyo igũrũ rĩa cartoons iria ciana citũ irona. Na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũtigĩra woni waku thĩinĩ wa page itũ ya Facebook nĩyo Reke Twaranĩrie 488. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Njoke kũrĩ we Monica tondũ ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ ũrutaga wĩra na nĩ ũthiaga wĩra rũcinĩ na ũrĩcoka hwaĩ-inĩ. Uhotaga atia ku control kiria marona gwikira githimi hari kiria marona ri ukamenyera kuno koragwo wira-ini tondu aciari ingi ni marauga atiriri ithu mundu athie wira ndui na mathaa maguikara thina wira urere gatuni kamwe gwa kamwe ukimenya niki kiho wikaga atia nigetha uhote ku control kiria marona. Thengio muno he undu gwetirwo haha na ngwiciria ni wa muratha ati no nginya waragie na ciana ciaku. Ciana cie nyinyi gutire hindi cikuhenagia cikuheaga uhoro wa ma. Uguo ni ukuigwa mwana akwira uria matinda magika kiria mekwiroragira na uria monire. Riu we wita muciari ri ugakorwo na ugi wa kuria ukoria ciuria macoka meka atia matwarana ku ciuria icio ciothe igakuhe uhoro muingi muno ugutaura we ri wita muciari ukamenya hau hena uhoro na ndurathie wega. Ucio ni undu wa mbere. Wa keri mundu ena ciana nyinyi ararera ri ikoragwo wi a window na ihingikaga na ruwa muno tondu mwana ureri wa mwana ataramu ya no matwire hihi uthiragira haria miaka-ini 9 beyond 9 years mundu ni ihinda riu ni rikoragwo rihitukite ria kuria kwanjia guthomithia mwana maundu meru maundu maria arathomire hindi yo twirirwo ni wagatua meciria makoragwo mahana sponge macio nimo mothe mamutongoragia muturire-ini wake. Koguo wita muciari ri uka make sacrifice ukeima we guikara thi wirorere soap opera mathaa macio manyu ma hwaini ni mwarikia kuria sapa mukerorera cartoon kau agakwira ihi reke twikire kibindi giki na giki mugagikira mukerorera nake tondu macio nimo mathaa maria manyinyi wena monake hindi yo mukona na ukahota kumutara na kumutariria kiria kiagiri na kiria gitagirire. Thengio muno Monica nigetha muciari we mucii ugaga nie ni ndutaga wira ndie na mathaa ma guikara thi Monica nake ni arutaga wira na nemenyaga kiria cartoons iria ciana irona koguo undu uyu no uhotekeke no ru tutanathie hari maundu maria uguo niguo Monica ekaga na ntukuona mange maingi uria mundu muciari maundu maria mangi ungehota gwika nigetha umenye kiria ciana cirona no tutanathie hau agatwendendo twire atiriri ni maundu mariku ni ukugwetete ni ukwenda kuongerera hari mogwati maria maumanaga na kurekereria mwana one o kiria kona o tutuni turia kona tatutaririe hau. Undu wa mbere mwana wothe wiruragira cartoon na nikio kugite na rate nene muno ya ciana na obesity. Gitumi ni giki mwana hinga thukuru tariria mahikite likizo ino ndaihu taru ya Dithemba ugakora mwana mieri yo eri wira wake no kuria akerorera cartoon kuma riria riukira akindu angicenjia nakio ti ume agatware muithikiri nioe PlayStation anje guthaka nayo ko cigira kinya nginya thaa mugwanja mwana ucio no kuria riire na araikara akiriaga ona mugate uigitwo hau indo ciothe ni provided koguo wira wake no kuria na kio igwa ciari makinegena ciana cicoke micukuru tondu wira wao no kuria na kwirorera cartoon koguo mwana ucio kindu kia mbere kugia ni obesity. Iyo niyo effect imwe ya mbere. Effect iyo wengi nayo undu wa ungi ni agia na mental retardation. Ona mundu mugima ndu uroretwo nginya hari wikitwo nginya research ona mundu mugima ungimenyagiria ukerorera TV ta mathaa matatu uguthie na iguru every day mutwe waku hakiri ciaku tondu sense iria urahuthira hindi iyo no maitho na matu
hindi ro rerorera TV na hindi ro uikarite thu kirorera TV koguo ri meciria maku mathia makunderete ukagenda no ugie nginya na mental retardation koguo mwana ucio waku ri meciria make ne gukundera marakundera handu ha mathi maramite o uria arathia kurite undu ucio ngi naguo angikorwo kwina violence thiini wa cartoon mwana ucio there is a possibility na nikio rakora ciana cietikitie mundu no akue na acoke ariuke ithu tutioi uguo to ni twarutitwo mundu akua onoko twerwo athie na Ngai ni athie gia piu no ciana cia riu cioi kana ka miaka ena koe mundu arakua ariuke na mwana ucio no akuguthe ona no emucinga akurathe tondu oya atiriri ndakurathari ni ukuriuka koguo mwana ucio akaga reality mwana ucio akorwo araikara thi yake itari na reality icio ni effect ingi angikorwo ni violence ile mwana ucio no atuike violent in the future tondu ni undu mwega urakiri undu mwega uroneka na ni andu agima mararua makionanio riu ndu ikatuni rigira kero ni mundu emugima Batman hari akirua akiri undu mwega koguo ri no nguguthe thengio muno wagatua wa muratha ndendo tutaririe hari uthuthuria wanekwo na ndweketwo bururi no witu weketwo bururi wa nanja gugatuika ati andu ni marahuthira tugatuni tuu ku gwetagwo ati kuingiria ciana makundini matari mega ugakora mundu ni ta ikuingiria tarugo cult ukona mwana ni araingirio nima ni kuri undu tocio uhanikaga kuringana na mundu no ahote gweka kindu ta kiu kuringana na woni waku ta mutarani mundu no ahote utagwo atia ni kuorotereria mwana kuingira cult emunini uguo ni undu wa cartoons gutuikaga ni guthiaga uguo no ni rimwe ni tendaga kudifa rimwe ni hana kaundu ta horo cio utaranyingira wega biu na nira mundu augaga I stand to be corrected no ni njuga ni ngia na nganja muno na maundu maya mamwe tondu kuri maundu mamwe ni njitikagia he andu tukinya muico uria twiciragia na nikio tukinya andu tukauga atiriri naho hau Ngai riu akiri o Ngai tondu korwo andu aya me uria mangihota ati ni twira twiranaga uhoro wa kurogana tukauga atiriri kurogagwo mundu witikitie no arogwo tondu korwo arogia me uhoti wa kuroga everybody tungikuaga o muthenya no riu ukoraga ukona atiriri ndikienda tusikie aciari na kuua ati kwi maundu macio muno ati nginya mundu anjire kuona aritiga horia TV tondu ciana ni guthi kwa ngoma na ni andu a Kenya uria mendete maundu ma ngoma ona ungigia bia wayo ni ngoma watherema urairwo ni ngoma nginya uragia Ngai athire ku riu ni tondu tu twa ngoma rimwe ni tunjikagira ihoru tondu nyenda gwiciria uhoro wonene naguo wa Ngai no ndikwenda ku dispute ati kwi tumwe turonania tondu tu na njira icio irio geraga no tondu muciari uyu atwira atiriri Monica atwira atiriri ati nake mwana uyu muthomithie njira iria cia Ngai ri somehow ugiteri munene wa Ngai ni wonekaga no ndinauga andu matuike careless ati gutiri maundu macio mekuo tondu megugithomwo no kione rituals iria ithiaga no kihuoyanio kiu kihuoyanagio ona kwe dini rathomithanio muthi ati katuni ciothe iburoko tondu ciana ni iguthie kwa ngoma nde hinya ogwe munene ati wa gututhi tugura no tuguikara tumenya ati ni kuri Ngai ungi nake munene uria tari tutiu kuria mari no somehow thini witu twitikitie tu ati me ugitiri-ini wake munene ni uguo ni guingienda kuga dati counseling yugite uguo na dini nyingi guku ni irathomithania muno uhoro wa ngoma na ciana na counseling no ni kwenda kuga na ithuĩ nĩ tũrĩ na ũgitĩri ũngĩ wa Ngai ũngĩ mũnene mũno ũrĩa thaa ici twĩ haha ithuothe na tũrĩ aciari gũtirĩ ũĩ gake biũ na harĩa karĩ no twĩ nama kahithĩtwo ithagu-inĩ rĩũcio mwene hinya no ndikũ doubt atĩ nĩ kũrĩ nyamũ icio irathomithanĩrio kuo. Ndenda gũcoka kũrĩ we Monica tondu aciari ingi ni watwĩtarĩria ũrĩa maũndũ marĩa makinya marĩa woyaga nigetha kuhakikisha ati mwana ndarona tutuni tuu no rĩu rĩ ndũtindaga na watigira mwana waku mundu enake uratigira ri nake umuharagiriria ati nigetha akamenya ati riri tutuni tutu ri hari tundu itendaga ciana cikona ni kumwira ni kumuonia gatuni getagwo to rimwe mwiraga wandaranyitira ku tondu nake mwanake ona TV ri onake ari mawira-ini mangi. Thank you. Airetu awira maita maria maingi nio tukoragwo tutigeire ciana citu riria twi mawira-ini mabiacara-ini na ni challenge ekuo o society-ini iria turaikara muthenya wa umuthi no na muiretu ucio wa wira oria umuheaga uhoro ukamwira giki nikio tukuruga haha ni ndirenda hahuragwo muthenya haha wikage ona ugathambia ngari hwaini ona uhoro wa ciana cia kumuhe tondu icio nicio citumite akorwe kuu to begin with ukamwira atiriri ndiendaga ciana ciakwa cirorere adult content koguo
na Nigeria na kindu icio ciothe ndikwenda ni undu itithokoragwo cithondekeirwo ciana ibindina ndikwenda ukamutariria na ukamwira na wega na ukamwira ni undu uramuhe uhoro ucio wita muciari ni ekunyita aige airetu ndaonire mathuraga gucautirwo kwirwo na hinya muingi na kuthukirwo gukumwo na hindi o ndwamwirite ikiambiriria mutondu mwenda kwamba kwirwo mbere ni kumukora wa mukora ndaroraga wambiriria kumuguthukira na kumukuma nginya ringi ona mbere ya ciana riu akagia na ruthuro ruu endaga gutaririo wega muri onake inyuere uria uramuhe wira wake wa nyumba ri ukamwira pati yake ni uguo ati ciana ciroragire kina ndikwenda na kina ndikwenda na kina ndikwenda uguo mwaraniria nake ni ekuigua he undu ungi wiragwo ati it takes a village to raise a child tondu nima gwaku ona no ukorwo uhingite uguo wothe no oima gwakwa athie kwa neighbor yakwa wagatua ku kwiroragirwo anything and everything koguo riu wewe ta muciari ri ni wega muno kamenya association yaku ati muciari ucio next door ciana ici ciana iria maririta nacio ri aciari acio ri ni tuiguithanitie we are at par ati mathie ona gwake ri gutionagwo kina koguo mawatho ma gwakwa ma content no mwe gukora kume mawatho ma content ugagikara ukiroraga kuria ona maracera. Thengio muno Monica ni undu wa woni waku njoke kuria geni aria twina thini wa studio na ihenya mundu wina kiuria giake na wakere njuri atiriri ni ate tugwika nigetha aciari magie na uigiririku nigetha tweherie tutuni tutu turu. Njitagwo Murithi kuma Juja kenjuge no nyende kugeria gushare na andu uria ni njikaga tondu ni ngoretwo ndi ngifuata muno na ndina mwana wi hau utuike urare wa cartoon to an extent nginya maitho makanjia kurehe thina riu koguo ni uria njikaga ni ati mwana ucio cukuru thiko cia weekday aumira hwaini 5 ni ndimuthondekire ga timetable akinya ni kwamba kuria acoke mabuku eke homework auma hau athie bafu akirikia maundu macio mothe ri ni mathaa ma gukoma mwana ucio nginya ga complain tondu gwakinya Saturday ni okira kiroko tene fiu itokirite ri akoragwo agitengatengera cartoon-ini ngamwira ukaihia ukatuthie tukathambia ngari mwana ucio akirikia hau ngamwira oya muithikiri twarithia muithikiri ta ciana icio ingi ni aninaga nginya 2 weeks atari ona cartoon na agakinya handu akaja complain akauga sijaona cartoon yangu daddy ngamuria ni cartoon gani hiyo riu hindi yo ringi ni Sunday na Sunday twaumira kanitha tugathie na kukurura ngamwira kuja tukatembea no tukirietire ta extra time ya ciana nigetha tuhote kuma divert kumana na cartoon otherwise we can be able to do that tondu onako ni mwiritu wira otigeirwo mutaririe mwire uria arikaga akapre na mind ya mwana uyu akamutua busy in another way. Thengio muno ni ndwa woni waku ndenda kumenya atiriri wa muratha muciari niwe wina jukumu iria nene ya kumenya content iria ironwo ni mwana kana maundu maria me thiine wa cartoon no riu ri ni kugiria tukugiria kihonia ni kugiria cioi ka tureke monone nginya keji fulani nigetha ugagithura kiria kuona kana de kuona kana we just do away with it ni kari faida ka tutige na kopiu ni kari faida ya maundu maria ningi tuonaga na ni kari taru no nyende kuoya taru approach taru ya mugeni ucio watwira uria wake amekaga shua ni amutua too busy riu ningi muturura turatura ni muritu ati rimwe ndumenya ni atia wega na ni atia uru tondu riu ningi ri kana aku ni kage riu disconnect yothe fiu ya tutuni riu ciana iria ingi cukuru ikiheana uhoro wa katuni karia gekunura karathie ri waku waigwe kataikara gathe ingi nginya nake akarora akarigwo kuu ni kumuonaga icio guko ni wapi tondu riu andu othe riu maraigwe kama informed idea ri direciria ni atiriri ni hakwa information iria turahe ciana uhoro uria turera ciana na turekira thiini wao na ta time riu te warauga gukirieti nao niyo ina bata muno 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 gukira na ti time nene iyo nyinyi ura create niyo rihota go control kiria monaga tondu riu ningi watuika strict na kugiria guti kindu kiuru ta mundu kwirwo hatiri njira ni wenda kugera usikojoe hapa niho makojoaga hau wero atikakojo tondu mundu endaga gwika opposite yori arakanio riu kwa mundu curiosity ni kumutengereria muno maundu-ini macio kuo no nyende kuga atiriri tondu topic ino anga ni njari muno kindu kia bata muno ri ni kigikiritwo thiini wa mwana ucio na tora Monica ugire kiugo kinene muno mwana uyu ni ambe athomithio njira cia Ngai tondu ona akura ona maundu ma mangi mothe magiukaga
tondu rimwe ni ukoragwo na control itu ni rakinya handu igakinya muthia uraigwa Monica ageretie njira yake muthuri ucio ageretie yake uri ungi ageretie ithuothe tukigeria kuona where do we get a solution marigiririo ma mothe tweka mothe ri andu ni merute kuhitha ciana ciao uhoro-ini na menaguo na uria twanengererio ni maithe maitu twera ibuku ria thaburi riugaga and we shall tell the next generation wega uria twerirwo ni aciari aitu tuhitukie gwi ciana citu. Thengio muno wa muratha wagatwe njoke kuri we nguri atiriri totarugo ni kuri tutuni turia tuingi turi itagwa ta parental content kana turi adult content ri turi twina maundu mau ri ukoraga ndungihota kumenya gokaga time iriku kana mathaa mariku tumwe ni ga CD kana mwana ucio agathia karia na kana kau kangi akaheo horo riu ri wewe muciari ni unatengerania na TV iri nyumba uyu wakwirwo na kuma thie cukuru no igwa murathanera uga twana turia tungene tukwaria na uyu urathie kugura ga CD ri na wacio atia tukumakinyira atia tondu ona waria marendia tu CD tutu ni maramenya gatuni gaka tikega no ni arenderia mwana tondu aciari doria ni matumaga mwana kaigirire movie hau ri niwe ukreate tondu wa murathe kaundu ga very important mwana kuna kia korwo informed na ndakai gukorwo hane tari mwana umite thiki koguo nduria muhuthu ni atiriri he kaundu kamwe kahuthu muno kuri ndu makon disconnect ya ginya TV bio no ni njugaga unge disconnect tari wakwa tondu na kihi kinini muno kina mikiro tari miaka 2 na nuthu hau uguo ni kaundu kahuthu muno thiaga nduka ya movie nie mwenyewe na movie guy uria unyendagiria ri nio movie ya nyendaga totaru he movie kahe katuni keho getagwo Zootopia katuni kau kari kaginya na rwimbo rwega muno rukiri karwimbo ginya rwina encouragement koguo ri niwe umenya nigetha mwana uyu ri anake akorwo informed na konaga ni uramwiciria na ni uramujari koguo gathio nduka eteyo ya movie ugetia katuni na katuni kari uretia ri wahota ungikona uhote gukona mbere ri well and good no angikorwo mundu ucio urathie nduka yake ni mundu wina mutwe mwega to ni mundu mugimo igite nduka rekegi akamenya at least Sunday ni ngona gatuni kaitha rimwe na gatuni kau ni kega tondu ni gabaririre na mundu ucio at least ona kinerigwa more comfortable. Thengio muno wagatwe ni ndu wa woni waku Monica ni ndu wa kwitikira guikarania na ithu thini wa studio na kwaririria ndereti tu ya muthenya wa muthi ona wa muratha ni thengio muno na ageni aria tuma nao thini wa studio ni thengio muno ndu wa guka na ni nguga atiriri taruguo nie tondu ona ni ngireka he ni uria njikaga ni ati ndirekaga mwana egurire movie wa mbere ndimurekaga wa keri ndamwirire uhe tutuni tutano turia wendete muno nigetha amenye ni turiku to rimwe nene magone kuona kiria arona akahe kalisti gathie gamba ngona tu ngamenya tu ni twamba twahitukio tu ndina mathaa matuore tu tutano tutunes akamba kona tu koguo tiga kwigwatia we muciari ati nduri na itha nduri na mahinda mwana kana muiretu wa wira ti huthu go control mwana ni waku na we ndiwe muciari nginyagia hingo engi Ngai omwe arokora Security generations tuna gikena twigwetera broti cikuria mwena wa Ruiru East. Broti ici ni cia muigana wa 50 by 100 iria twendia na ciringi 750. Broti ici cie kundu kurakura, kundu kwina mabarabara na kundu kwina thitima, uguo no ugure no coke hote gwaka ona ihenya. Ni witikiritio kuriha na njira huthu icio igio kareha na mieri 6. Broti ici cire na title deeds, warikia kuriha ukanegero title yaku. Real Generations Properties Limited, actualizing your dreams.
mekire mahitia manene na kwoguo kukuraihu kwa watho gukimanyita na magikora njera aria angi makiuga ni igenyo maigirirwo sikuona makosa yangu. Utoro wa njera uhana atia? Kaza mwendo nituhungure njera-ini itiganite guku bururi-ini oho matutaririe muturire wao wa hau kabere wa riu ona wa rucio tabarira-ini njera-ini citu ceceni-ini ya iNooro TV. mweregete gwika uguo akaiya mbeca cia muka icio iguaga cietagwo cia ri cia gitati niguo mukamuria ri agikana muthenya umwe ri muthuri ainukire na muthenya ucio ndanyuite ri agikira mutumia akihagiria tumai ngethambe niguo tumia nake akimhagiria tumai agicoka akimutwarira mbabu ya nja acokire nyumba agithia kioya muhiu ndwona agitaimana nake akemoikeria muhu uria muhiu niguo wirorere Man Simon akata thimu-ini yaku ya guoko kana tablet guku gwa View Sasa guku download application ya View Sasa tuma kiugo View Sasa kuri namba 40984. Kuhakikisha ni shabiki ambao walikuwa wananipigia, kuna ile namba wanatuambianga ati ndio help. Sasa hiyo namba ndio mimi nilipiga na ikanielezea kwanza ati mimi ni mshindi ukweli. Aliponiambia nilifurahi, lakini sikuwa naamini ati ni ukweli. Lakini wakati alinipigia tena simu akaniambia ninataka unisaidie na kitambulisho, sasa nikaamini. Sasa nilifurahi, nikashangilia. Hii pesa ya shabiki najua itamsaidia sana, kwa sababu hata akona watoto shule, atalipia watoto na ni mkulima, kwa hivyo ukulima wake utaendelea vizuri. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Raha Premium Maize Meal niguo mutu uri utongoretie thoko-ini. Wina mucamo mwega na ukahe family yaku hinya na mayo. Mutu wa Raha wina vitamins na minerals, uguo ukagira muno makiria na ugakorwo uri na afya kuri family yaku yothe na makarianira makenete. Mutu wa Raha uronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10, kilo 45 na kilo 90 duka-ini iria itambulikanite muno Kirinyaga, Embu, Kitui, Nyeri, Nanyuki, Timao, Meru na Maua na supermarkets ta Clean Shelf, Madai, Silent, Shieni na Samrat. Raha Premium Maize Meal, raha ya familia. Bawega Company Limited, Mena Prosdika Road, Kenyatta Road, Exit 13, mita magana manana kuma Thika Superhighway, Muigai Inn, na Negated Community, na nodagika mirongo iri kuma Nairobi Town, na thogora wa milioni 2.2. Wareha deposit ya 500,000, balance ugetekirio kuria kwa ihinda ria mwaka umwe. Kamuru, Nairobi County, ni 550,000 nginya milioni 1.3. Mara, Kagood Road, ni 400,000 nginya 700,000. Juja Farm, Hamurage, ni 600,000. Nyahururu, Juakari, ni 600,000 nginya 650. Kamuru, Mara, Nyahururu, Juja Farm, deposit ni 1,100. Neo balance ukaheo ihinda ria mwaka umwe. Kuona migunda ino niyo muthenya hatari marihi. Tucerere ofisi-ini citu Kasarani, iguru ria Family Bank, gorofa ya 3. Thimu ni 0791 289 958 kana 0791 290 830. Bawega Company Limited. Gutiri kabuni yegerete kuona mashabik na mafans mao magicemania na gukenanira ta Keroche Breweries. Kwa ihinda rigi nitubangite kumakenia na njira ya kumarehera aini njorua kundu gutiganite. Jumaa tariki 7 mweri wa kenda ni Nyahururu Waterfall twina Gatutura. Jumamothi tariki 8 mweri uyu ni Naivasha kuria ni ku Home of Summit na tugakorwo Bubbles Lounge na Gacathi Wathu. Saturday tariki 8 mweri wa kenda Gatanga tugakorwo Knox Villa, Mukarara na
John Jage. Ruko tugakorwo Comfort 2 na Peter Kigia. Kiabu tugakorwo Club Exit 11, Kamakis na Kutheka na Wonderful Goigwa. Keroche Breweries, makers of truly Kenyan beers. Ikuhitia na mugwe ndirathaga na njoya ngithura college itakinyaniria ikiro no hinya gukinyaniria kiroto giaku tondu wa gukorwo tuthomithitie miaka mingi. NIPS Technical College turi na facilities cia kiriu cia kuigana na ni tondu wa experience nene ya arutani aitu tukahota kuheana githomo kigaciru na arutani makahota ku develop positive character ya arutwo aitu. Ni tondu wa gukorwo tukihuthira njira itiganite cia guthomithia tukahota ku build confidence ya arutwo aitu thiini wa kothi iria marathomera. Ni turi na wabici iria cerageria arutwo attachments na makiria kumarumirira nigetha tuone feedback ku employers. NIPS Technical College ni college icoketie kirigiriro kia arutwo aingi moritwo ni mwihoko ni tondu matiakinyirie grade ya gutonya university. Tondu wa gukorwo tubundithitie miaka mingi arutani aitu mari na experience nene iria tumaga mahote kuvundithia practical skills iria itumite arutwo aitu meyandike na makorwo makiona mawira na makambuni manene guku bururi-ini. Wirutiri witu hari githomo kigaciru ndungiigananio. Onawe uri na mweke wa kwandika kiroto giaku riu. Ceceni ya iNooro TV. maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie iNooro thaa ithatu. Igoti ni riregire kurugamia ukinyaniria wa igoti ria gicunjĩ gĩa 16 harĩ igana harĩ maguta. Nĩ thikũ 4 cia thogora mwerũ wa maguta, mũingĩ na endia a maguta makinyitanĩra gũkaĩra thirikari. Thukuru iria ikanyitwo na njama cia ũhenania igeranio-inĩ cia KCPE na KCSE ikahingwo o rĩo. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ o rĩngĩ mohoro-inĩ ma iNooro thaa ithatu. Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri. Tukihoka hwainĩ wa kuno ũrathiĩ na mbere na kwĩyamba oro wega na maya nĩ mahinda ma gũkomithia ũrĩa bũrũri wĩikaire kũhetũkĩra mũtambũrũko witũ wa thaa ithatu. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia ngetwo Ken Wakora. Tukiambĩrĩria, igoti nĩ rĩarega kũrũgamia ũkinyanĩria wa igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana harĩ maguta. O rĩrĩ mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ Aden Duale areganĩte na irendekithia rĩa gwĩtia bunge gũcirĩra mathogora merũ ma maguta. Macharia wa Gacuru nĩ aratarĩria. Cira-inĩ ũrĩa ũrahandĩtwo igoti-inĩ nĩ mũteteri wa ihoto kĩo mũtata na kĩama kĩa aruti wĩra kotu, igoti rĩathanĩte minista wa kĩgĩna Henry Rotich anengerwo maratathi ma cira ũcio. Mũcirithania Chacha Mwitu ningĩ agĩathana arĩa othe makuruhanĩtio cira-inĩ ũcio gũgakinya igoti-inĩ Jumatatũ ciikaro-inĩ cia gwetha mwerekera wa cira ũcio. I'm asking you serve and placing it before the next duty judge. Let the other people come and say what they are saying. We see the way forward.
Omutata na Kotu marahandite cira igoti-inĩ kwenda kũrũgamio kwa ũkinyanĩria wa igoti rĩu rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana karĩ maguta. Kũringana na eri aya, Kotu na Omutata ikinya rĩa kuongerera mathogora ma maguta nĩ mũgarũ wa watho. Mathogora maya marĩa makinyanĩirio Jumamothi hĩtũku magĩthiĩ na mbere gũtetio nĩ Akenya a ikĩro itiganĩte. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ũkomanĩte na mũteti Peter Kenneth akĩranĩra mwĩhoko atĩ thirikari nĩ ĩkũingĩrĩra. So we have discussed the issues concerning the management of the economy. We can reduce other taxes associated with fuel so that the price remains the same or nearer the same. Amwe a bunge magĩtindĩkĩrĩria gĩikaro kĩa mwanya kĩa bunge gũcirĩra mathogora macio. Mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ Aden Duale ona kũrĩ ũguo akĩonekana kũregana na gĩikaro ta kĩu. Sasa wajumbe wawache kuwa wanafiki. Wamepewa na katiba vipawa ya kusaidia wananchi. And they must tell the country, they must be very honest. If they pass the 2018-2019 budget, they must tell the country how that budget will be financed. Bunge nĩ yahĩtũkĩtio kũrũgamio kwa ũkinyanĩria wa igoti rĩu na mĩaka ĩrĩ. Grifotera iNooro TV rĩtũroko na Macharia wa Gacuru. Kwahota kuoneka unyihu wa maguta ceceni-inĩ cia kwenderio maguta kuona gũtirĩ depot ĩraruta maguta Nairobi na mwena wa Konza. Thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ kuongererwo gwa thogora wa maguta na endia amo makiuga matikũgwagwa o nginyagia marĩhi macio mathiĩ thĩ. Wambui wa Macharia nĩ gũkũharĩrĩria riboti ĩno. Depot-inĩ ya maguta mwena wa industrial area gũkũ Nairobi, ngari cia maguta cigĩtwo keheri-inĩ na matereba maikarĩte tukundi kuonania gũtirĩ wĩra ũrathiĩ na mbere. O maikara makagĩa na mũcemanio gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ wa cenjia. Nimepigiwa simu nikaambiwa Konza pia kuna shida. No gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũgitĩri ndĩnarũgama, ngari igĩrĩ tu nĩcio ciĩtĩkĩririo gũkua maguta ona gũtuĩka nĩ magũtwarwo honge-inĩ itiganĩte cia maabitha a kũiga ũgitĩri. No mũhaka twĩtĩkĩrie institutions ta cia security na hihi thibitarĩ ũguo most essential iria andũ aitũ marabatara icio tu. Rĩu ũmũthĩ no ngari igĩrĩ tu cikũnyua maguta. Na haha ndeto yaumbuka atĩ kũrĩ maguta mararutwo depot-inĩ ya Konza mwena wa Makueni. Thabarĩ itũ nginya kuo twakorwo nakuo ngari ikomete, matereba metereire kuona kana kũrĩ na ũndũ ũgũcenjia. No itua rĩatuo atĩ ene ngari ici macieherie kuo kuona gũtirĩ maguta ma gũkuo o nginyagia rĩrĩa thirikari ĩgatua itua rĩa kũgũithia thogora wa maguta. Maroiga oti atĩ marenda Akenya mathĩnĩke magĩetha maguta, no marenda thirikari ĩthikĩrĩrie makaya ma mũingĩ. Gũtirĩ baida ithu nĩ kũninwo piũ. Ondo thariu haha gũthiĩ kũgũra ngari no ongerire ciringi 160 nĩgetha ũhote kũgũra maguta. Capital ĩrauma kũ? Ũguo wona rori icio ikiuma hatarĩ na maguta oro mothe ikuĩte, waya gũkorwo arĩ ũgwati mũnene. Nĩ tondũ no ũingĩre kĩenderio-inĩ ta gĩkĩ kĩa maguta no ũkore gũtirĩ na maguta ũngĩgũra. Ngiribotera iNooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Makueni, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thirikari ya Kenya ĩrĩ na thirĩ wa mabũrũri na ikundi cia kĩmabũrũri wa tiririoni 1 na bilioni 800 mwaka ũyũ ũkĩhanĩana na tiririoni 1.8 mwaka wa 2013. Mbeca ici ihũthĩkaga gũtabania mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ta waki wa barabara, ndemu na nginya reri, no ningĩ nĩ irikagĩria bũrũri irima-inĩ rĩa mathirĩ. Ngombo ici mũthia ikoragwo irĩ kĩguni kana mũrigo harĩ bũrũri. Mũreki wa Mũchoki nĩ arathathaũra ndeto ĩno. Rĩrĩa barabara ya Thika Superhighway yakirwo mũhatĩkano wa ngari no wanyihire na gĩkĩro kĩnene. Thabarĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha rĩu nĩ ya mathaa mana tu ũkĩhanania na thabarĩ ya mbathi. Mĩbango ĩno ĩtabanĩtio na mbeca Kenya ĩkombete kuma na nja nĩguo mĩtaratara ĩno ĩkorwo na ũguni kũrĩ mũingĩ, no nginya ĩcokie mbeca iria ciahũthĩkire kũmĩtabania. Ũthii wa na mbere ũyũ nĩguo ũtũmĩte thirĩ wa bũrũri wa Kenya ũthiĩ wongererekete o mwaka, mũno makĩria kuma mwaka wa 2013. Rĩu thirikari iratindĩkana na ngombo ya ciringi bilioni 370 cia gũtwarithia reri ya SGR kuma Naivasha nginya Gĩthumo.
Mbeca iria ihuthikite gwaka reri ino iguthi iguru nginya bilioni 847. Ona gutuika ngombo ici nĩ itabanagia mitatara ya uthii wa na mbere irikageria bururi irima-inĩ rĩa mathirĩ makiria. Na mucoki gukomba ti kũru handũ tũre na thĩna kaba ũkombete ũrĩhe mathirĩ ciana igaikara wega. Gukomba gũkũ no gũtabanio na njĩra igĩrĩ. Thirikari no ikombe kuma na nja kana ikombe gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga thirikari yage gũkomba bũrũri-inĩ nĩ ũgwati wa ũkunderia ũtonga wa bũrũri ũcio. Gũkomba internally nĩ kuonania niĩ nawe tũrakompete gũkomba na thirikari. Thirikari tugaga nĩyo the biggest spender. Thirikari nĩyo ĩkoragwo na nyene mbeca na mahũthĩro maingĩ. Rĩu mabengi wathiĩ handũ ha gũkombere mbeca kana niĩ mekuonaga nĩ makombere thirikari. So internal borrowing nĩ njũru mũno. Ĩkũrehe interest ĩgũtũma thogora wa ngombo ũthiĩ igũrũ. Ti hingo ciothe thirikari ĩkombaga mbeca ĩkĩenda gwaka barabara kana reri kana nginya damu. Thirikari rĩmwe nĩ ĩkoragwo no nyitanĩri na kambuni kĩũmbe iria itabanagia mĩtaratara ĩno igacoka kwĩrĩha na gũcokeria thirikari kĩrĩa maka marĩkia kwĩrĩha. Ũnyitanĩri ta ũyũ nĩguo ũkũhũthĩka gwaka barabara nene ĩrĩa kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha, no ningĩ ti hingo ciothe ũnyitanĩri ta ũyũ ũrutaga wĩra. Rĩngĩ no kũkĩenda gũthiĩ partnership no andũ arĩa willing kũ participate tondũ ta investor ona andũ ũgĩthiĩ kũigĩrĩra handũ ona mbeca ciaku itigacoka. Koguo to raithi to no maka wethe andũ arĩa marona atĩ maigĩrĩra mbeca ciao bilioni ĩmwe kana trilioni ĩmwe mbeca nĩ igacoka. Honge cia IMF na bengi ya thĩ nĩcio iheaga mabũrũri marĩa marakũra mũkana wa gũtiga gũkomba kana gũthiĩ na mbere na gũkomba kũringana na mbeca iria bũrũri ũcio ũrongania kũhetũkĩra igoti. Ona gũtuĩka thirĩ wa Kenya nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ igũrũ, IMF ndĩheanĩte mũkana wa gũtiga gũkomba. Rĩmwe thirikari nĩ yoyaga ngombo ĩmwe kũrĩ heri ĩngĩ, na nĩguo minista wa kĩgĩna Henry Rotich ekire mweri wa Dithemba mwaka mũhetũku, kũrĩa oire ngombo ya ciringi bilioni 77 kũrĩha rũni rũngĩ rwa mbeca o ta icio. For example, no kũrarĩha rũni na interest ya 20%. Bengi B ĩthiĩ kwĩra atĩrĩrĩ niĩ ngũkũrĩhia na 10%. Nĩ atĩa wega rũrĩa rwĩna goro, koguo bengi no ĩgũre rũrĩa, na kaingĩ marũni macio ũrĩa mekaga warĩha nĩ maibaga interest. Gũtirĩ bũrũri ũkũraga ũtarĩ ngombo, no nginya ihũthĩrwo na njĩra ya waragania, na nĩkĩo President Kenyatta ehotorete kũhũrana ngukumio kaimana. Bũrũri wa Kenya ũrĩ namba 14 gĩtarũ kĩa Afrika harĩ mabũrũri marĩa marĩ na ngombo nyingĩ thutha wa mabũrũri ma Zambia, Zimbabwe na Tunisia. Ngiribotera iNooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Bũrũri nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kwamũkĩra mbura hĩndĩ ya kĩmera kĩa mwere gatagatĩ ka mweri wa 10 na mweri wa Dithemba. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera ĩrauga mbura ĩno ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũringa kuma kiumia gĩa kerĩ mweri wa 10 ĩgũkorwo ĩrĩ nyingĩ makĩria. Wangũi wa Mwangi nĩwe na riboti ĩno makĩria. Ũrathi ũrĩa ũrekereirio nĩ rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ rĩera gũkũ bũrũri-inĩ ũrauga mbura ya kĩmera kĩnini kĩrĩa kĩoĩkaine ta kĩmera kĩa mwere ĩgũkorwo ĩrĩ mbura nyingĩ. Kũringana na ũtuĩria twĩkĩte nĩ tuonete mbura ĩno yahota gũkorwo ĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo gĩthimi kĩrĩa ĩkoragwo nakĩo, na tũrona icigo hakuhĩ ciothe cia bũrũri ciahota gũkorwo na mbura nyingĩ makĩria. Mbura ĩno ĩkĩrĩkana kũringa mweri-inĩ wa 10 na yure nginyagia mweri wa Dithemba. Kakamega, Kitale, Eldoret, kũu mbura ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma mweri wa kenda ũrĩa twĩtaga September, na ĩthiĩ na mbere kwoguo kuma kĩambĩrĩria kĩa mweri wa October kana mweri wa 10 mbura ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. No rĩu ta gũkũ gwitũ icigo cia gatagatĩ mbura ĩno hihi ĩcarirwo mũno, tũraiga kuma mweri 15 kinya mweri 20 nĩ tũgakorwo twĩna mbura icigo ici cia gatagatĩ. Kũrĩa kũrerĩgĩrĩrwo kwamũkĩra mbura nene gũkĩrĩrĩria nĩ icigo cia rũgũrũ rwa bũrũri, Nyanza mwena wa irathĩro, gatagatĩ ka bũrũri, Nairobi, Rift Valley, rũgongo rwa bũrũri o hamwe na gĩcũa-inĩ. No kwĩna icigo ingĩ ona gũkorwo mbura nĩ tũreciria nĩ gũkorwo ĩ nyingĩ makĩria, ndĩngĩhota gũkorwo ĩtarĩ nyingĩ ta icigo icio ndagweta, na nĩ mĩenda ta ya Kajiado, mĩena ya Narok na mĩena ĩmwe ya Ikamba-inĩ tugeta kũrĩa twĩtaga Makueni na mĩena ĩmwe ya Tana River.
Gukiri uguo muingi na muno arimi na arithi ni marorio meharĩrĩria uria kwagĩrĩire niguo gutigirira matinanywa mbura ĩno na mitwe. Tungihota gukuria irio makiria icigo iria ciumaga irio kwa wingi bururi witu no ukorwo tari na thina wa irio tuhote gukorwo twigĩire irio nyingi. Maũndũ marĩa mangĩtũrera andũ nĩ tarĩ marithagia ng'ombe tukamera magerie kinya kuongerera ng'ombe icio tondu nyeki nĩ gũkorwo ĩkuo kwa wingi. Hamwe na guthingura mitaro ya mai niguo gutigirira gutinagia na mĩiyũro na muno mataũni-inĩ mbura ĩno yahota gucũngĩrĩria mathĩna ma mĩrimũ ta malaria kũrĩa gũkwaraha mai. Mĩiyũro na matuĩka no mamwe ma mathĩna marĩa mangiumana na mbura kura ĩgakĩrĩrĩria, no kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera andũ othe mangĩharĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire mbura ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ kĩguni makĩria kũrĩa kũrehe hathara. Ngiribotera iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Cukuru iria ikanyitwo na njama cia uheanani igeranio cia KCPE na KCSE ikahingwo orĩo. O ni kũringana na minista wa gĩthomo Amina Mohamed ũrĩa ugĩte atĩ meharĩrĩria ma igeranio cia bũrũri no marathiĩ na mbere na njĩra ĩgwete. Arutwo milioni 1.6 nĩo merĩgĩrĩirwo gũikarĩra igeranio cia KCPE na KCSE mwaka ũyũ. Mũcemanio ũyũ ũtabanĩirio cukuru-inĩ wa airĩtu wa Pangani kũrĩa anene ao maugire cukuru ĩrĩa ĩkanyitwo ĩkĩiya kĩgeranio no kũhingwo ĩkahingwo o hau, na mwarimũ ũrĩa ũkanyitwo agĩteithĩrĩria arutwo kũiyĩra kĩgeranio oerwo ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. All exams will be free from any compromising factors. Any supervisor, invigilator or security personnel who attempts to compromise examinations will be apprehended immediately and charged in a court of law. Commissioner wa kaunti ya Nairobi Amos Mariganake ateterithirie atĩ kĩgeranio kĩu nĩ kĩkarangĩrwo na njĩra nene nĩguo gũtigĩrĩra mũrutwo wothe ndanaimwo kĩhoto gĩake gĩa gwĩka kĩgeranio. If we have been trained to be examiners, let's give to that and let's stick to that particular purpose. Let's not use that privilege to earn an extra coin. Ofitha munene wa kanjũ igeranio gũkũ bũrũri-inĩ NEC George Makwa augĩte kwĩna igeranio cia maheni irathiũrũrũka na arutwo marorio metheme nacio. If we find out that there is early exposure, whether that school is in my home area and whether my grandchild is there, hiyo mtihani inaishia hapo. Tunafunga hapo hapo tu. Atongoria aya maugĩte na nito ikinya hindi ya kwamba gũikiria hanini nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ma iNooro thaa 3. Reke turore thimo itu ya muthenya wa umuthi tuone kugaga atia. Kwĩragwo nyoni ngĩgu yakaga kũ kana nĩkĩ kĩu yakaga. Nĩyo thimo ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthimũra ona tũgĩkinya mathaa ma gũtiriha kwa ndagĩka ĩno twambe tũhũmũke hanini. Askari ile siku iko sel namba gani? Acha usiulize. Unaweza enda huko ikulime pia? Hapana. Ni hapa? Ingia kwanza, wewe ndio mkubwa uniliko. Ukisikia ku uingie. Hai ndio hii. Kijana, wewe ulikuwa unalima askari eh? Tuyo no hiyo ni kutandika serikali. Ulimwanguja shati na ni ya jeans ikararuka. Unajua wote tamizi mtu kuanguka na jeans inararuka. Inafaa ujue hakuna mtu amefanya makosa kama yako. Hebu nikuulize kijana, uko na watoto wangapi? Sina. Tukupatie ruhusa uende upate mtoto alafu tukuje tukuangamize. Leo tutakuweka governor. Enjoy this and many other episodes of Makarao only on Viusasa. To download the Viusasa app, SMS the word Viusasa to 40984.
Ministry ya migũnda na physical planning nĩ hĩndĩ ĩrarĩkĩrĩria mĩbango ya kũheana title deeds kũrĩ shareholders a kambuni ya Embakasi Ranch. Andũ othe mena mĩgũnda gĩcigo kĩa C area, Manyata, Sewerage area na Gatia nĩ mekũrio mekinye ofici-inĩ cia Ministry of Lands kuma ramithi tarĩki 30 mweri ũyũ o nginya Jumatatũ tarĩki 3 mweri wa kenda. Ũgĩũka ũgoka na copy original ya share na copy yacio na kĩbandĩ original na copy. Angĩkorwo ndũrĩ itari-inĩ rĩrĩ nĩ wega ũcere ofici cia kambuni ya Embakasi Ranch nĩgetha magũtarĩrie makĩria. Angĩkorwo indo ciaku cia kuonania mũgũnda nĩ waku nĩ hĩtũkie, wĩkinye ofici-inĩ cia Deputy County Commissioner Embakasi Ruai kana rũrenda rwa www.lands.go.ke. Mũndũ wothe ũkarehe maratathi matakinyanĩire ikĩro amenye no anyitwo na ohwo. Mũndũ o wothe rĩ nĩendaga kwĩgera na gatĩri no kĩrĩa kĩrehaga mbĩtĩka nĩ mbeca. Ahadi Real Estate mena special offer harĩ broti na thogora wa mũhuko waku. Makoyo Gireria kilomita 7 kuma Garissa Road hakuhĩ na proposed Greater Eastern Bypass 50 by 100 nĩ ngiri 45 na kuona Ikuru maili 10 Junction kilomita 25 kuma Nakuru Town na kilomita 6 kuma maili 10 Junction 50 by 100 nĩ ngiri 95. Broti ciothe ciena ready title deed na ũrarĩha 40%, balance ũkarĩha na mĩeri 6 kana ũkeyandĩkithia na Ahadi Real Sacco ũgasave mĩeri 6 magakũgũrĩra broti. No ririkana wega nĩ tũtwaraga andũ kuona broti ici kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Saturday. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no tũcerere the Canelion Center, Nairobi nĩ Uchumi House na kuona Ikuru nĩ Masters Plaza 4th floor kana no hũre namba ici cia thimũ iragerera thĩ wa screen yaku. Ahadi Real Estate, we promise, we deliver. Je, maumivu ya kichwa na kukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, muone daktari. Tugakunyita ugeni o ringi. Andũ erĩ nĩ makuire na angĩ 19 matigwo na nguraro kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire barabara-inĩ ya Haile Selassie gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũtino ũcio ũkuruhanirie bathi ya KBS na ngari ingĩ 6. Kũringana na arĩa monire mũtino ũcio ũkĩhanĩka, ndereba wa bathi atere mwerekera na agũtha mũthii uma mũkĩra wa barabara mbere ya agũthĩte ngari ingĩ. Hamwe na ngari iria igũthirwo nĩ bathi ĩyo nĩ bathi ya gũkua arutwo ya cukuru ya Loreto Convent Valley Road. Arĩa magurarire mũtino ũcio nĩ matwarirwo thibitarĩ ya Nairobi na Kenyatta. Huko juu ilikuwa imekosa breki. Ilikuwa nataka kuanguka pande hii, lakini kulikuwa na watu walikuwa wanatembea along barabara. Akagonga wawili. Kurudi kwa barabara akapata hii gari ya shule, akagonga. Ikamruhusa tena pande hii, akagonga hii gari ndogo. Hii gari ikamruhusa akarudi kwa barabara pande hii. Akaoa mama mwingine wawili hapa, ndio akaroka hapa. Tũgũtũma pore citũ kũrĩ bamĩrĩ cia andũ acio na tũgakiuga andũ makorwo makĩmenyerera mũno rĩrĩa marĩ bara-inĩ wĩ mũtwarithia wa ngari kana ona wĩ mũthii wa magũrũ, ũkamenya wĩna ũigĩrĩrĩki gũtigĩrĩra andũ arĩa angĩ nĩ mainũka mĩciĩ yao mena thayũ. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari yugĩte nĩ ĩgwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra ngucanio ya mũgũnda wa kambuni ya Embakasi Ranching nĩ atuithanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũgerera ministry ya mĩgũnda, thirikari yugĩte ĩgũtigĩrĩra amemba a mũgũnda ũcio kwanjia kĩambĩrĩria nĩ makinyĩrwo nĩ kĩhoto na arĩa megũkorwo nĩo macũngĩrĩirie ngucanio matacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Maina wa Wairigi ena ũhoro ũcio makĩria. Nĩ amemba a kambuni ya mũgũnda ya Embakasi Ranching arĩa makoretwo makĩgomana wabici-inĩ cia kambuni ĩno mwena wa Ruai gũkũ Nairobi. Ũyũ arĩ mũtaratara wa kwandĩkithia amemba a kambuni ĩno nĩguo mũbango wa kũmahe title deed cia broti ciao wanjĩrĩrie. No ona kũrĩ ũguo, amemba aya makoretwo magĩteta makiuga matiraiganĩra na ũrĩa mũbango ũcio ũraterebwo. Tondũ tũtiramenywo mĩbango, tũrerwo thiĩ hau na tũtiramenya tũgũthiĩ. Na twendaga handũ mũndũ erwo athiĩ, tũgagĩkora handũ tũkuonio kĩbaũ, ingĩra hau, we ingĩra hau, nĩgetha twĩke atĩa. Na rĩu niĩ nĩ ndanoga tondũ ona ngo nĩ cukari ndũkĩambatire. Maugĩte no marathiĩ na mbere gũthiũrũrũkio na ona amwe ao gũkora andũ maigana na makĩrũmĩrĩra buroti ĩmwe.
mundu ni oe broti yake hari eri na riu ri oe hari eri ri uratindikwo ninge ati utware ninge surveyor ninge ho na ringi ona niho turite riu hakariga ati riri aiko turite ho ri na norerwo ninge surveyor ninge umutware ri riu ni harami niki. Ukituangalia, mimi nilikuwa msichana wakati nilinunua. Naona wazee wengine hapa wanatembea na kujisaidia. Ukituangalia hata nywele ni mvi. Shamba zetu tutakula mali yetu lini? So tunataka serikali iingie utusaidie sisi wazee kabla hatujazikwa. Sasa kuenda kusearch on Saturday ninapata plot yangu imewekwa jina ya mtu mwingine. So I don't know even ni by mistake ama ni deliberate actions by Embakasi Ranching hapa. Ukiwauliza wanakuambia hiyo sio kile za kawaida. What is happening with Embakasi? No ona kuri uguo thirikari yuritie ameba aya gukorwo na uhoreru na makerirwo ati ngucanio iria iriho ni igutwithanio. Si mara ya kwanza sisi watu wa Embakasi kujaa hapa. Tunajaa kila siku na hakuna kenye kinafanyika. Mara uonyeshwe shamba hii, unaenda una fence. Ukimaliza kufence ukirudi huko after 1 week unakuta imeng'olewa hiyo fence yote. Sasa hata unashindwa kujua kwangu ni wapi na nilifence wapi na tulipewa wapi. Kwa hivyo hii mambo yarakishwe, sioni haja ya kijana kama mimi baada ya kwenda kazi na kuja kufuata shamba ya baba yangu yenye hakutimiziwa. Kwa hivyo kama Uhuru anaweza atusaidie tupate title deed. Kitu ya maana title deed. Mimi nimekuwa hapa kutoka last year, naambiwa story ya person number. I don't know what that. Person number kila saa naambiwa person number. Hapa kutakuwa na shida. Mimi nimweleze kutakuwa na almost riots kwa sababu watu wanachoka. Mtu anakuja hapa wiki 2-3 anaanza kuchoka. Na mtu akichoka kumchokoza utaona cha mtamakuni. Thirikari yugete egutigirira o mundu ni egukinyerio kihoto giake na aria mekunyitikana magararite watho maudini megie mugunda ucio matashukirio makinya ma kiwatho. Kimbia hata kuonyesha wananchi shamba, from tomorrow morning will be arrested. As simple as that. Yeah, tutawashika mpaka waonyeshe shamba ya wananchi kwa wapi. Maina wa Wairegi, iNooro TV. Arimi a kahua mwena wa Runyenjes ni morite kamite ya bunge ya wendia iganda na thothaite itafania thuthuria wa kinyithaite ni ya New Kieni. Maroga urugamiriri wa thothaite ino ni uhagukite na gucungiriria aingi arimi guthie hathara urimine wao. Arimi a kahua mwena wa Runyenjes ni marutururite marakara mao kurumirira hathara iria makoretwo magitara thengia wa gwikira kio wira-ini wao. Makiaria mari thoko-ini ya Runyenjes, arimi aya marauga kuhotoma gwa thothaite ya New Kieni gucungiririo ni maundu matatu. Wa mbere ni urugamiriri wa thothaite iyo gukorwo utacenjetio kwa ihinda iraya na uguo makaruta wira na kimenyano. Wa keri ni uhuthiri moru wa kigina o undu umwe na gukiruka mahinya maria mahetwo. Ukienda hapa karibuni hapa karibu kama ni Kirinyaga hapa, ile pesa unapata ni mingi kuliko ya hapa kwetu Kieni. Wanachama tulichagua wako na muda wa kama miaka 10 wakiwa kwa ofisi. Na ile mambo anaendelea nayo huko kwa ofisi, tunaangalia tunaona watupeleki vizuri. Arimi marenda kamiti ya bunge igie wendia iganda na thothaite ike uthuthuria na kinyi wa thothaite ino na urugamiriri uthuthurio nginyagia miikarire. Sasa tumechagua mtu akiwa mwanakamati. Miaka 15 amekalia kiti. But he or she is worth millions of money. Kwani anafanya kazi gani? Mubunge wa Kieni Kanini Kega uria ni umwe gatagati ka aria marathuthuria thothaite ni merire arimi ati umana waragania no nginyagia ukwaniriro thutha wa uthuthuria kurika. Sasa ombi langu kwa wanakamati hapa, wale ambao wako hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Kanini Kega, wakienda kuandika ripoti, waandike ripoti ambayo itasaidia wakulima wa New Kieni kuwaambia ukweli kwamba sisi ile ripoti tutaandika ni ripoti ambayo italeta mabadiliko katika Kieni. New Kieni ni ripoti italeta mabadiliko katika taifa lote. Oho ni uriti aria maheo mweke wa gutongoria thothaite matige kwiyenda niguo arimi a kahua magakenera magetha ma thithino yao. Handu-ini ha iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Indros Wangui.
Kenya nĩ ĩtanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra makĩria cia ũthii wa na mbere thutha wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta kũrĩa onjoria kuma bũrũri-inĩ ũcio maigithie makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩnĩkĩrĩria icera rĩake bũrũri-inĩ wa China, President ningĩ nĩ atongoririe maabitha angĩ thirikari-inĩ gwĩkĩranĩra ngirimiti iria ĩgũtigĩrĩra China nĩ yateithia Kenya gwaka barabara mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri arĩ hamwe na gũtwarithia na mbere reri ya kĩrĩu nĩyo SGR nginyagia mwena wa Gĩthumo. President na mũrunawe wa China Xi Jinping nĩ magathĩrĩirie ũnyitanĩri gatagatĩ ga China, makiuga ũnyitanĩri ũcio nĩ ũkũguna raia a mabũrũri maya merĩ na njĩra itiganĩte. For a most memorable banquet last night, where indeed we noted some pictures and music from Kenya, and we appreciate that also as a sign of our close cooperation. Tumekurekia miario na discussions ya reri kuma Naivasha guthie Kisumu. Aria tigarite no hanini tu tuge kidwitaga feasibility study ya project yo kuma Mombasa guthie nginyagia kuria Githumo. Na koguo uchumi wa Kenya ni gukura muno. Twari kihoro wa reri turikirie kuiguithania mafarafara ta matatu guo meri na mafata muno ine gakuma Jomo Kenyatta Airport kiwanja kia ndege guthinya kuria Westlands Kagemi iria Kenyans matũra metereire miaka mingi muno ni turikitie kuiguithania nimekwambiriria thutha wa mieri 3 guo yukite. Koguo jamu ici muonaga kuma kule Jomo Kenyatta Airport kahinda ka mwaka ũmwe kana ĩrĩ igũthira. Twacoka twa sign agreement ya kĩrĩa gĩtagũtwĩta bypass kuma kũrĩa Rwaka gũthiĩ Gĩtarũ. Andũ amwe Nairobi nĩ moĩ atĩ jamu ciũkaga tondũ andũ makimana na Ikuru mekora magerere kũrĩa Nairobi. No twarĩkia rĩu barabara ya kuma Rwaka gũthiĩ Gĩtarũ nĩyo ĩtwĩta missing link. Twekite Southern bypass, tugiaka Eastern bypass, tugiaka Northern bypass, kĩrĩa gĩatigarĩte no hautu. Ũguo twarĩkio andũ mariumana Ikuru magathiĩ Central mategũthiĩka, magathiĩ Namanga mategũthiĩ through Nairobi, magathiĩ Mombasa and so forth. Koguo nĩ ũkuona thikũ icio tũkwetwo twĩ gũkũ kwĩna benefit nene mũno kũrĩ andũ a Kenya. Na nĩkĩo tũkenete nĩ ũndũ wa president gũka gũkũ na president agĩa na discussions na munene wa bũrũri wa gũkũ na nĩkĩo akonire kĩrĩa success ino twĩnayo nĩ ũndũ wa president gũkorwo personally involved kũrĩ tũkenete mũno. Tukiuma bũrũri wa China tucoke gũkũ Kenya. Aikari a matũra ma Kagio na Kagondu Mwea kaunti ya Kirinyaga marokire kũrũrũngana makimenereria gũcerithĩrio kwa waki wa barabara ĩrĩa inyitithanĩtie Kagio na Mwea. Ninge budget ino ra budgetago ni turereiro ni twatengero barabara ino wega na tukimiona wega thiini wa kiria wa ngathĩti-inĩ kai guthiĩte atia irugo ni tuguitĩrĩria irugo ni turaitĩrĩria mai tondu barabara ino tigũcoka guthio riu itirathio ringi ona ni turenda kumenyithia thirikari ona turenda kumenyithia atongoria othe ati barabara ino kuma riu tutirathie ni undu ni turenda kumenya yumĩte Mugikuyu ugire ati mwana uri kio ndagaga muthambia na nikio andu mwanya mwanya matumagira njira ngurani cia kwiyethera uboco wao o muthenya. Ino ni ndege thondekete no ni muthemba wa V22 Osprey. Mundu wothe wina idea gake ka muthemba uriku kana uriku nwagire gugekira thiini wa muturire waku. Nyitanira na Ng'ang'a wa Njoroge agikumenyithia maingi megie wonjoria no thunduri ceceni ya
tabarĩra ya gũkwarahũra na gũthondeka mũthenya waku. Tũgakũmenyithia mohoro kuma icigo itiganĩte oro hamwe na kũmuramura magathĩti. Ningĩ tũgakũrehera ageni a ikĩro itiganĩte, tũkarora ũteti, kĩhoto ona gĩakorwo kĩrĩ kona ĩrĩkũ, tũgũkĩenjera nginya tũtigĩrĩre ũma nĩ woneka, ũgima wa mwĩrĩ, rekei twĩrigĩrĩrie, prevention is better than cure, wonjoria na mangĩ maingĩ. Tune ya kĩhiko nĩ gũkiranĩrĩria, nĩ kwendana, nĩ kwaga gũcautanĩra, nĩ twĩtĩkĩrai gũcokia ciana cukuru ona ithuĩ andũ agima. Rwĩmbo naruo ũkaringithĩrio nĩ aini mega tu a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, ona cia mũthũngũtho ngũgiginyana na ndwaya. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya gatano kuma thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ na Njoroge wa Gĩthĩnji mena Kamau wa Kang'ethe ceceni-inĩ ya iNooro TV. Wahala be this, make I tell you now. I no get your time. You hear what I tell you? Are you a lover of Oga movies? Your pocket money and all allowances cease until I see changes. Yes. Oh my God, you can't do that. Or do you enjoy the humor? I see as you repeat there, they check your keri koko. And the endless drama. I can go to the police. I can go to the UN. How will you little boy, Obina, come to talk to me? Whatever you taste, go to Viusasa and watch the best of Niger movies anywhere, anytime on your mobile phone or tablet, exclusively on Viusasa. To download the Viusasa app, SMS the word Viusasa to 40984. Asante sana kuri customers aitu othe aria magurite phase 1, 2, 3 na 4 thini wa Airway Village Block A gated community plot Jos Kamalaka Ngudo Road. Na riu tuna plot cia muthia thini wa project ino nicio Airway Village Block A phase 5 final chapter. Plot ici ni thiage na ni cia 50 by 100 na cia kilomita 8 tukuma Kangudo Road na ukuigirira Mala Shopping Center. Thogora ni shiringi 300 peke yake na marihi ni cash. Mweri mirongo wa 10 mwaka uyu niguo tugakorwo na igongona ria kuheana title deeds cia Jos Kamala Block A na Mai Mahio. Tucerere Nairobi, Longonot Place, Kijabe Street gorofa ya 3, Rirone Star House kurigana na Ruiru Main Stage gorofa ya 4. Mugoda to mugoda ni teri na title jaga. Gutiri kabuni yegerete kuona mashabik na mafans mao magicemania na gukenanira ta Keroche Breweries. Kwa ihinda rĩngĩ nitubangĩte kumakenia na njĩra ya kumarehera aini njorua kundu gutiganĩte. Jumaa tariki 7 mweri wa kenda ni Nyahururu Waterfall twina Gatutura. Jumamothi tariki 8 mweri uyu ni Naivasha kuria ni ku Home of Summit na tugakorwo Bubbles Lounge na Gacathi wa Thuo. Saturday tariki 8 mweri wa kenda Gatanga tugakorwo Knox Villa, Mukarara na John Jagi. Ruko tugakorwo Comfort 2 na Peter Kegia. Kiabu tugakorwo Club Exit 11, Kamakis na Kutheka ni Wonderful Goigwa. Keroche Breweries, makers of truly Kenyan beers. Hihi we kana chama kiria koragwo mwena savings citarahuthika account-ini na mutiramenya mũngĩigithia atia. Ukamari Daddy Motors ni ũndũ wa mĩeke ya ũigithia ina return ya o mwaka ya 20% harĩ ũigithia ũrĩa ũngĩrĩhwo o mweri, maita mana harĩ mwaka kana rita rĩmwe harĩ mwaka. Ica ikuhĩ ni tũrambĩrĩirie mũtaratara wa marĩhi ma faida ya o mweri kũrĩa ũngĩgĩra na faida harĩ o mweri. Ũũ nĩ kuga return ya o mweri ya ciringi 10,000 harĩ ũigithia wa shiringi 600 kana return ya o mweri ya shiringi 20,000 harĩ ũigithia wa shiringi 1.2 Ũũ nĩ kuga ũrĩa ũraigithia makĩria noguo ũgũthondeka mbeca nyingĩ. Mari Daddy Motors, move your status. Ikuhitia na mugwe ndirathaga na njoya ngithura college itakinyanĩirie ikĩro no hinya gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Tondu wa gukorwo tuthomithitie miaka mingi, NIPS Technical College turi na facilities cia kĩrĩu cia kuigana na ni tondu wa experience nene ya rutani